Simon Ng'ang'a wa ukuru wa miaka 22 aumire muciĩ kwao GATUNDU ya MUHURO na kĩoneki gĩa kũgacĩrithia mũtũrĩre na kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ĩno gĩkĩhũrwo cabi rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS. Ng'ang'a akoretwo agĩtungata kambĩ-inĩ ya NYS ya Yatta kaunti-inĩ ya Machakos kinyagia thikũ nini hĩtũku rĩrĩa riboti cia gĩkuũ gĩake ciamenyekire. Nyina Cecilia Wanjiru ariwe wamũkĩrire thimũ ĩno. Kwĩ mũthenya wa Saturday mathaa ma thaa 2 ũguo cirorete na nuthu twahoirwo thimũ nĩ mũnene wa kũu agĩtwĩra nĩ aratwenda kũu station ĩyo kana kambĩ ĩyo tondũ he kaũndũ gekĩka. Ũrĩa wahũrire thimũ nĩ twarĩ so confused tondũ ndambĩte kũrehe introduction. After kumuthingata muno nĩguo atwĩre nĩ mũnene wa kambĩ ya NYS na niwe yararĩ mũnene wa Saimo na ngimuthingata ngimwĩra what's wrong na Saimo tondu ambĩte kũnjĩra Saimo nĩ missing for 2 days. Wanjiru nĩ atarĩirie ũrĩa agĩire na nganja na riboti ĩno na ciũria ciake kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kambĩ ya NYS kũrĩa mũrũwe akoretwo agĩtungata itiacokirio na njĩra ya kũmũmĩrĩria ona ena ruo rũnene. Twathiĩra kambĩ rĩ twĩkora mũnene wao ũrĩa wa kambĩ but tuge are so rude koguo ndangĩhotire kwaria na ithuĩ twetirwo mũnene ũngĩ wa the nearest kambĩ. Ucio nĩ watweretheire nĩ twamũrĩri ciũria tũkĩmũria Simon aratwĩkire missing rĩ. Family no yugĩte kũrĩ na ũma ũrahithĩrĩrwo amu riboti ya mbere ĩrĩa mamũkĩrĩte yaugĩte Ng'ang'a agĩtwo kambĩ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2. Riboti ĩrĩa yacokire gũcenjia gũgĩtuĩka atĩ Ng'ang'a arĩ o kambĩ-inĩ ona gũtuĩka ndonekire mũthĩ wa gatano mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka kũhithũkio ũtetwo mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe hakuhĩ na kambĩ ĩno kĩroko kĩa mũthĩ wa Jumamothi. Nĩguo twathire hau Kithimani police station na ndonye Kithimani police station rĩ nĩ ndakorire mũborithi nĩguo anjĩrire mwĩrĩ ũyũ rĩ tũrarutire mũgũnda-inĩ wa 250 acres na nĩguo tũretirwo kũringana na watchman ũrĩa wa Monday thaa icio kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ. Arauga onire the men in mamunyitĩte mwena ũyũ ũmwe mwena na ũngĩ mwena ũyũ rĩu maramũdrag makĩmũtwara na mbere. Mwarĩ wa nyina na Ng'ang'a Joyce Muthoni nake agĩtarĩria ũrĩa mwĩrĩ wa Ng'ang'a warĩ na irema. Rĩrĩ riboti ya mũthuthuria wa mĩrĩ ndagĩtarĩ Bosire Ng'ang'a yonanĩtie atĩ Ng'ang'a akuire kumana na gũitwo na nĩ arĩ na nguraro mũtwe. Haha hothe nĩ matwĩrĩte hati handũ arĩ na injury na tũgĩthimwo nĩ twakorire mwana ũcio nĩ ta gũitwo itĩtwo na something kana aikorwo mũndũ akĩmũitĩte akĩna ndwara nene rĩu akĩkĩmũhara. Arĩ na tĩri nginya maitho nginya mathigiriri mũbuto wake akoneka nĩma nĩ gũkururĩte to nginya he handũ arĩ mũtarũku. Rĩu niĩ tũkuga oragĩtwo nĩ kũraga oragirwo agĩikio. Na ihoya ritũ nĩ kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre katikati Simon kĩhoto gĩake nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona nĩko kahĩ karĩa kararĩ thĩinĩ wa family ĩno. Akĩaria na njĩra ya thimũ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Yatta augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie kũrĩa ekwĩrwo erĩ maikĩtio ngono maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere gwethana na ekwĩrwo angĩ ana. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩtagwo Ngena wa Wadurwa.